Arũtwo aya mekinyetie horo-inĩ no kwamũkĩra gĩthomo na ũtaro kuma ataramu aya arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Amerika. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ gĩtarĩria atĩ maratanya kũhe arũtwo aya ũmenyo wa mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mawĩra ona nja ya bũrũri. No nĩ mũndũ arĩ gũkũ no nĩ akũruta wĩra akĩrutĩra kambuni ya Amerika, na nĩkĩo tuma na mũcemanio wa ũmũthĩ kũrĩa amwe arĩa maumĩte Amerika makwaragia na arũtwo aitũ nĩgetha matuĩke kũmahingũra maitho na kũmonia mawĩra marĩa marĩ kuo na ũrĩa mangĩhota kwĩhanda wega. Ataramu aya magatarĩria atĩ muoroto wao nĩ kũhe arũtwo aya mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrĩ nja ya bũrũri na oho kũmateithĩrĩria kũmenya ũrĩa mangĩhota kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra nja ya bũrũri honge-inĩ cia maũndũ marĩa marahutania na mĩtambo ya kĩrĩu. What we're here today is to be able to talk to these students and explain to them what some of the opportunities are in technology and business process outsourcing, some of the type of skills that they need to develop for that companies in the US and Europe are looking for. Arũtwo aya nao makiuga nĩ marakenerera mweke wa kũhota kwamũkĩra gĩthomo kuma nja na kuma maabitha a kambuni iria ingĩmahe mĩeke ya mawĩra na oho kũgathĩrĩria makinya maya cukuru ũtacũkĩtie kũhingũra mĩrango kũrĩ kambuni ona cia nja ya bũrũri. Nĩ twerwo ũhoro wa opportunities iria twĩ nacio, like technology nĩ ratũrehera maũndũ maingĩ ũrĩa tũngĩ connect na opportunities iria cinja, job opportunities iria twĩ nacio kũu nja. Ndathoma maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa the G2 arĩa moka gũtũthomithia maũndũ na technology kana maũndũ marĩa kũrathiĩ na mbere, na maũndũ arĩa ndathoma nĩ atĩ kuna maũndũ advancement ya maũndũ ta artificial intelligence. Niĩ njĩka accounting and finance na mawĩra nĩ makoretwo makĩaga mũno. No wathi mabũrũri ma nanja kana thĩ cia nanja ũgakora mawĩra mau nĩ marabatarĩka mũno. Rĩu nĩ twakorwo tũkĩeretherwo ũrĩa maybe tũngĩhota kũruta mawĩra mena nja wa bũrũri twĩ gũkũ. Na kuona rĩu thĩ ng'ima nĩ inyitithanĩtio na nenda cia ũkinyanĩria, andũ nĩ marahota kuona na kũruta wĩra ona nja ya bũrũri mũndũ ona atekuma nja ya bũrũri wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.